ruta mũru ũgĩetha mwega. Ũboco no woneke handũ oro hothe. Gĩkũyũ ningĩ akiuga karũrigi nĩgetagĩrĩria kamũkwa. Ũyũ nĩguo wĩtĩkio wa Margaret Nyambura ũrĩa ũnanagio nĩ andũ ta Magi, nyina wa ciana igĩrĩ na ũrĩa cithomithagia kũgerera wĩra wake wa oro mũthenya, wĩra ũrĩa maitho-inĩ ma andũ aingĩ ti wa kũrutwo nĩ mwana wa kairĩtu. Nowe oĩ wĩra nĩ wĩra, bata nĩ ciana ciake ithome na itikanararĩre. Itũra-inĩ rĩa Mwĩki kĩroko tene ndĩracemania na Magi akĩharĩria kũroka harĩa onagĩra ũboco wake wa oro mũthenya. Na tondũ marigiti nĩ tene mboga itanahoha, ngona arĩ ihenya-inĩ na ngarenga wendi wakwa wa kwaranĩria nake kwa ihinda rĩrĩ. Magi aroya nduthi yake na kumagara kũgĩra mĩgate ĩrĩa aranjĩra acokaga kũmĩendia hwaĩ-inĩ na kĩroko gĩa tene. Ngaga gwĩtĩkia atĩ nĩwe ũgũthiĩ na nduthi ĩno, ngamuma thutha nĩguo njĩtĩkie na njĩkĩre mũkonde atĩ nĩwe ũratwarithia nduthi ĩno. Mathaa manini thutha ũcio, Magi aracokereria gwake arĩ na mũrigo wake ũrĩa atanyĩte kwendia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na kĩroko kĩa rũciũ. Njĩtagwo Margaret Nyambura, na gwitũ njikaraga gũkũ Mwĩki, na ndutaga wĩra wa kwendia mĩgate, na njũkagĩra rĩngĩ kĩroko, njũkagĩra 5:40, ngaharĩria ciana cigathiĩ cukuru. Ona ciathiĩ cukuru rĩu naniĩ, mathiĩ thukuru rĩu naniĩ ngatigwo ngĩharĩria, ngohereria irĩti ciakwa nduthi-inĩ, ndutaga na nduthi ĩno, ngathiĩ nginya Kariombangi, ngathiĩ ngagĩra mĩgate, ngacoka. Magi arandarĩria atĩ akinya mĩgate ĩno gwake, ambaga kũmĩiga nyũmba, akamba kũruta mawĩra make ma oro mũthenya ma nyũmba, etereire hwaĩ-inĩ aumĩre harĩa ahũragĩra thũgũrĩ. Rĩu niĩ nginyaga nĩ thaa ici rĩu ndakinya, nyambe ndĩmĩige nyũmba, ngĩthiĩ na mbere na mawĩra ma mũtumia. Ona ndarĩkia mau, rĩu ngĩeterera mwana aume cukuru, njoke rĩu ndĩkĩharĩrie 11. No kĩroko nĩ nyambaga gũtwara nĩ supply ya tũnduka kadhaa ũguo, ngacoka rĩu ona ndacoka rĩ, rĩu ĩrĩa ngũtigia he handũ ndũgamaga, handũ ha street 8 nĩho ndũgamaga, ngendia ĩyo ĩngĩ yatigara. Hihi rĩciria rĩrĩ rĩa kwanjĩrĩria wĩra ũyũ ũrĩa mumire nakũ na anjĩrĩirie atĩa? Wĩra ndawambĩrĩirie kĩndũ nĩ either 2021 ama 2022 hau, yarĩ ya kũreherwo, nĩ kũreherwo ndarĩhagĩrwo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndarĩhagĩrwo kuma haha Njirũ, rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire handũ mĩgate ĩkĩgĩa goro rĩ, rĩu ngĩrigwo ngwĩka atĩa. Ndarigwo ngwĩka atĩa rĩ, haya ngĩhũrĩra my brother-inĩ rĩu, akĩnjĩra, ngĩmwĩra rĩu tondũ twendagi nake, na in fact nĩwe wani introduce wĩra ũyũ wa mĩgate, akĩnjĩra ena idea, hena we nĩ arĩ ndehagĩra, akareherwo we akandehera. Rĩu nĩ andehagĩra, we arĩ agĩra na kũu Kariombangi rĩ, akandehera. Ngenda kũmenya mũno ũrĩa Magi arutire gũtwarithia nduthi na akĩgĩa na ũmĩrĩru wa kumĩra barabara kũruta wĩra nayo, ũndũ ũrĩa ti atumia aingĩ mangĩũmĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na wendo mũno, tondũ ona hĩndĩ ĩyo ndĩna maithikiri, njikũrũkĩrĩire gaikũrũkĩrĩro karĩa kahara Kisama, nĩ ndanyitaga maithikiri ĩyo ngamĩtua nĩ nduthi, ngauga gĩkĩ nĩ kĩraci, ĩno nĩ maguta, ngarekererio ũguo kara. So nĩ ndarĩ na wendo mũno wa kũmenya nduthi. Rĩu hĩndĩ ĩno kwagĩa maandamano ma aya Jaluo rĩ, rĩu nĩguo nderire mwanake ũngĩ hau, no ngwĩkĩrĩre nduthi maguta igana rĩmwe tũikũrũke na gũkũ kĩanda ũbundithie gũtwarithia. Nake mwanake ũcio ndaregire, tũgĩikũrũka. In fact abundithie kĩndũ thikũ 2-3 na ngĩkĩmenya. Nĩ mwanake ũcio nĩ ahete rũgano na akanjĩra, wona nĩgetha njoini marũa no nginya kũhũrithia thĩ. Atha ici nĩ ahũrithirie thĩ na ĩkĩngũtha kagũrũ, mũmunyaka nĩ ndakĩrĩte Ngai Mwathani, ona ndagĩa nduthi ĩno ndinagũra ĩnjĩke ũru. Ndĩrĩ handũ ya nyunire, no kũngũtha yangũthire kũgũrũ, no yangũtha kũgũrũ no ndakĩgĩra mĩgate yakwa, tondũ nona nduthi ndũgũkĩgũmĩra. Rĩu ngia ndacenjagia na ndira. Magi arandarĩria rũgano rwa ũrĩa matirithanĩtie na Ngai wake angĩgakinya haha ha kũruta wĩra na nduthi ĩno.
riu ni akinyire handu nake akinyitana muno riu ngirigwo ngwika atia nayo migate bado ikigia goro nona riu yagia goro ri idea ria ndagire ndonire no ngeire maithikiri tori ndarigirwo riu ucio niguo wira ndire na means of transport yakorwo nduri na means of transport uguo niguo stress nona idea giuka no ngurire maithikiri ngithie he fundi ngiturirwo maithikiri no maithikiri yari nguru tondu yari twakuunganishwo guo ngikiuga hatikiri na thina nie maithikiri ngikea ngiambagiru kwigirira ndambia kwigirira ri okay ni ndagikinyire handu ngithie nayo ri ngigia mutino ndikurukite ka muikurukiriro kena haho guo ikurukite kirekia bureki nie igithie kihurithania thi yahurithania thi ngiunika guoko ndaunika guoko ri muturire ni wandituhire muno ngiona na ndina twana twiri riu ngiona hatiri undu ungi tiga nyinukire kwi my mom ni ngithie mucii in fact ona ndathie thibitari ndatwara thibitari nderagwo ni ngwikirwo cuma no Ngai ni munene ndathie mucii my mom ni anishughulikiire muno akithie kuu githaka akinjethera miti akinjamukiria anjamukiria riu ngagura mahindi ma thubu ngoka ngacamukia na miti no ngatukania reke njuge ona ti miti yo yakihonirie ni Ngai riu guoko gukinyitana ona ndiekirirwo nginya cuma ndiekirirwo riu ndakihona ndaikarire mucii kindu mieri 3 ndahona niguo ndacokire na makinjuria riu kwenda atia ngimera riu ndingiambiriria wira na kuto customer ciakwa cina guku makinjira riu no makinjira kwenda atia ngimera nie munginjokeria wira ri na mukini boost tondu nginya thaa ici ndikiri kindu ndiri no njigue ndakena magikinjuria wira ni mbeca cigana ngikimera ngikirwo njuke njethe nyumba ngigikombora na riu my dad ari na maithikiri ari nayo nie riu tondu ndikiri na means of transport na guoko ni kwahona ari ngira Ngai ngucoka ho ringi in fact ona ndacoka guku customer cianjuragia Ngai ugucoka maithikiri-ini yo iria kimera ngucoka ho tondu ndikiri na otherwise ndiri undu ungi ngwika ni ndokire ngiambiriria gugithie na mbere na maithikiri yakwa no hindi yo ndi mucii he mbeca ndehithire no no ndungimera tondu wamera kwirwo huthire mbia icio riu ndoka ri maithikiri yakwa ngithie nayo ngigithie nayo Ngai akindathire kindu mwaka umwe kana mwaka umwe na nuthu ngiongerera ngitop up mbia iria ndari nacio na Ngai akinjaria ngikigura nduthi atwarithia a nduthi kwa ihinda iraya ni makoretwo mathukitie ritwa ni gukorwo aingi ao mekuruhanitie na cieko njuru magihuthira nduthi ciao undu uria ucungagiria kunyararwo kwa mundu wothe uroneka agitwarithia nduthi ngenda muno kumenya family yaiyukirie atia wira uyu wake wa kuruta wira na nduthi my dad ni akenaga muno na my mom ni makenaga muno tondu ni monaga ndi mwana mwirutiri riu onao ni mahoyagira Ngai ona nginyukia ikinya riu ringi tondu ni monaga ndi mwirutiri yes ciana ciake cioyagirira atia wira uria mamu wao arutaga okay ciana ni wakoraga ni ona nginya gaka kanini ni karanjira mam ni bebe tondu nako ni karona riu onao magakorwo rimwe me Shimon tondu riu ni marona mamu wao na maithikiri riu mona ari angi makimera mama yakwa anaendeshaga baiskeli riu bado ona no ciana no cigua cina kiria ndioi kana ni stress makiri nacio kana ni atia tondu nona ni marerwo ni ciana iria ingi kai mama yakwa anaendeshaga baiskeli mokire magikenerera na nginya riu ona ndagia nduthi no magikenire muno yes tondu mugate wao muthenya matirakiaga ona ni marona na mamu wao ikarira maithikiri kana nduthi ni arehe kindu ini magiara ndariri uria atuire gwikira matu make baba ni ciugo cia kumuraga ngoro iria atungagio ni aria mamurigiceirie ni manduraga ringi ukona mundu ni arakwira iwe waciaraga wi muthuri wagarurukiire iguru angi ukaigua magikwira wi wanja kihi no ndiamakire ni mau mothe tondu ni ndamenyaga uria ndireka na ari na kiugo kuri mundu wothe witigiraga kuruta wira muna ni kurigwo andu mekuga atia wira uyu ni ndawendete biu na ona yani ngikira ngiona riu tondu okay nie lafu ukoraga kwi mundu ugaga ndegwika undu muna ati tondu andu mekuga atia aca we ndenda kuruta wira wendete urutire na ngoro yaku tondu in fact reke nguire
hindi iyo ndathiaga na maithikiri ri we ni karugendo ni mundu ni anogaga no ngauga tondu ni ndikiria ndirenda no nginya ingigiginyana wira ni wira gutingituika angikorwo hau ni horonera mugate wa umuthenya ri ndungikira uge ati wira ucio ndikuruta ni wa thuri aca angikorwo rona waruta ni ukukurehera mugate wa umuthenya ri ruta wira. Oroho Magi arĩ na kiugo kũrĩ arĩa mathutukanagia na kuona mutumia ta matagĩrĩirwo kũruta wĩra mũna. Agĩtarĩria aranjĩra oro ta biacara iria ingĩ wĩra ũyũ wake nĩ ũrĩ mathĩna ngũrani arĩ hamwe na gũtunywo mbeca nĩ andũ arĩa mamũiraga nĩ gũkorwo atĩ we nĩ mutumia, kwambatĩra kwa bei ya mĩgate na kũraihĩria kwa imathĩro rĩa stock yake, akĩongerera atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ kũmaga na akaga kwendio naki. Ũguo agĩikia ihoya rĩake kũrĩ onjoria a matuka hakuhĩ na harĩa arutagĩra wĩra. Kĩoneki gĩakwa nĩ ta rĩu ngari ĩno nduthi ĩno ndĩrathi nayo rĩ ndirĩ na ingĩona mbeca thiĩ driving school rĩ nĩkĩo gĩkeno gĩakwa tondũ nduthi ĩno thiaga nayo ta maithikiri ndirĩ na marũa. Ona in fact rĩrĩa ndĩrenda gũthiĩ andũ ndĩmĩtigaga nyũmba tondũ ndingĩthiĩ nayo bara tondũ ndirĩ na marũa. No na rĩngĩ ũngĩthiĩ driving school nĩ ũkoraga no ũgĩe ngari tondũ you never know, Ngai nĩ wa matha maingĩ, ona ũkorwo rĩngĩ wĩna ngari no na ndũkĩĩ gũtwarithia. So rĩu ingĩkorwo ndĩna marũa no njigue ngenete na rĩngĩ Ngai no andute nduthi-inĩ na andware ngari-inĩ. Niĩ ngiuma nyũmba nĩ ngoragwo ngĩhoya Ngai ngamwĩra Mwathani ũrũthĩrĩrie ndirĩ na marũa ma nduthi ĩno na ndacemania na borithi cihumbe maitho itinanyona ndahĩtũka ũkamahumbũria maitho. Na ũguo nĩguo gũthiaga ndacemania nao manjũragia we madam iko wapi baiskeli ngoka hĩtũkĩte thiĩte, koguo matirĩ mandũgami kũnjũri marũa kana anything, no njĩraga Ngai matikanandũgamie tondũ ndikĩrĩ. Wothe wĩna nduka Kasarani na no ende ndĩmũsupplyire mĩgate no anginyĩre na namba ĩno 0716 24 14 91 kana 0717 669 846. Magi anacokeria ngatho othe arĩa manyitagĩrĩra mwana wa kairĩtu makĩria harĩ mawĩra marĩa monekaga tarĩ marume, na akomereria mwana wa kairĩtu atĩ wĩra nĩ wĩra, bata nĩ ũrarehe ũboco, ningĩ ciringi ĩrĩ kũingĩra mũhuko ndiugaga harĩa yumire. Arahoya Ngai ahingũre andũ maitho, amororoie ngoro, metĩkĩre na mahĩmbĩrie ũruti wĩra wa mwana wa kairĩtu, etĩkĩrĩke na aheagwo mawĩra hatarĩ gũthutũkania kana gũthangania. Njĩtagwo Jasmel Njomo.